Theo pale rwimbo rwitagwo Winnie mitambo-ini ya Kameme kau kamwe ngetwo Mam Simon nina nigetwo Katatu Kihomoka andu ndari Friday twagitigana. yes and there was somewhere I was invited and renda ikinyire ngikora ona event yo ni hindi renda gukiambiriria tondu yakiambagiria mazamanza izano cia utuku na the beauty ni ati ni gwakirirwo gukihoithio gwakiri mucii kwa mundu na mutumia omwe agikirwe ketia akihoithie akihoithie kwa jamaa hoya mega muno mega muno no ndimenyaga thina ukoragwo kuna andu o hindi no toiga ginya the grace nigigwa mukambo ngeni kwa umana na kugu ona guo kithie na mbere na kwa somebody else mwena macio ngai no that is a habit that used to happen some time back na riu it's okay ara hageririe ri hara hageririe ni mwene ni mundu ucio atongoragia uyu wa hamwe na macio mwathani ura waigite ng'ania atongoria ura wakiri na kamero yes MC ni akira ucio wahoithage ihinda ria mahoya ni ria thira ni ukuga na we urahoya ndukwa appointed hoithie ukigo mahoya kai matu ikireke higa na dia kuira msio asa no he did his work yes he did his work no atiriri have appointed muthoni muthoni tuhoithie ndetigwo yes kana tware mbere ya Ngai na mahoya tutware netikira ndetigwo na kiambirire ke itu ino muthi maitu tuhoe agitana na hoithio ra kwagirire wanyita yes hare ru hakigagwo the grace ri tukigwa mugambo ngi hamwe na macio mwathani wanyita ngiwe msiga tondu no maita maingi kwa hoyo kwa the grace anagiaga na moment of silence what next no that was good yes to me tondu riu andu nao ni metuire makoma mahana mafarisai yes andu makoma mahana mafarisai ati mahoya mangihoithio na we akotwe wahoithia nduiganire nduraigwa uiganire na wehithite na hau uguo ukariga kwa warega kwa point one nigetha wonanie progress yaku ya gwitana ya mahoya ugitaga Ngai na maritwa maria mothe etagwo namo ndanagweta nici ucio na ndanagweta rafa riu ndi urenda riu utonye riu nigetha uteterithie maritwa macio ono ni andu mamatina kena no ora ndi MC ri yokumwira no rugamie ni ngurugamia you see uhetwo wira wa MC ukoragwo the master of the ceremony no riu master of the ceremony ndui no gwitana muretana ni gwitana mwetana na wauga atiriri practice yakwa Ngai ura mugaikara mukihoya na kana mirere gutire wira ungi kuu ohinga Leki ora discredit mahoya ma mundu uri ungi tadu we kumaruta hinya kumagithia kiene it used to happen ukaiguaga tigari ukure kwera ni mahoya ma muingiri ni gwatiganire kana makirindi mahoya makirindi no maya mangetiri twathie kundu ati hena event kwa rongania tuhoithie ate waigwa mauga amen na mauga the grace ukaigwa mundu ngiuga tukithia na mbere na mahoya ugaga hamwe na macio hamwe na macio mwathani no twoka nyarire-ini ciaku mwathani twenyihitie ta thanda ya karatari ya ndengu mwathani tugigwita ithue ciana ciaku hehenje ku ngoro tutioe kuingira ona kana kuma Ngai watiri no ria atuhoithia wega urenda gwika ati ungi no even Christ had talked about that yes Christ ni aritie horo ucio ni aritie na akauga atiriri ona mbere o tumurite kanua ri our Father God yes
knows what is this that you are asking for. Nwanyita. Yes. Ni oyo no tatumurite kanwa. Ni ariti akari horo andu aci kwaje ndu ikwe andu me mahoya uriga guthina ao niki. Yes. Ndege kiambia kumbuka. Muiguaga ni atuikania yakinya o Uganda. Atari ararikia. Yes. Makinya kahora ndagika 5. Yes. Nginya kahinguria maitho kurora nu. Aoya gira kwanza ngikoro ni event ya mucie. Akawera ciana cia mucie ucio ciothe. Autia Wairimu, akaria Wairimu niwe kuria akoragwo mbathania ko kuria mambatha. Ndwana igua ndeto ile ciumaga mwena wa mambatha mwothe. Ndikuwa ni toigwa ni kuri njini. Ndukanareke matungane nacio muhumbagire na thakame ya gaturume Ngai. Ni tuwe kwe maĩ maingĩ kũ iria rĩ kũu mwathani. Ni tuwe andu mana kwira kũu. Agoka. We mziga kundu twari Ngesa mutumia akirwa hoithie akihoithia erwa ahoere irio yes erwa ahoere irio ri na ne kuhoera ambiririe ru na mucie agioka ogwa thiete agioka bururi ndari arahoera irio ngwĩcia MC ona mahoya macio mani na ndagĩka 3 ri agĩaka merwa akiwa o agĩthiaga na mbere na kuhoya andu ni mambĩrĩrie kuoya thani na mubangira ini wega hena isaviro 3 yes hena station 3 haria harasaviro irio yes ni kuri andu meka undu kau yes na Kristo ni arĩtie uhoro ucio I think ona ngwĩci ona ngano turore Odresi hado hau nindo tarora riri tarora mathaa 6 hau ugu kindu Matthew 6 I think it is around there yes mathaa 6 nigetha riri ona ugithie kuhoithia ri no utwika ati guku gatagati-ini no ingirira mahoya na muthoni ukwiritwo ahoithie ri wacoka hamwe na macio mwathani tiga tathoma hau mathaa 6 tarora hau uguo we urorekana andu harĩtie uhoro wa kiria 6 yambitie na ki wimenyererei mutigekage ciiko cianyu iria njega mbere ya andu nigetha muonagwo nio hau harĩtie uhoro wa riri hau haragio uhoro wa karangu acio ni akarangu a Pastor Ben nio maadressagwo hau ha mbere aya hena na hindi iria mukuhoya thank you yes na hindi iria mukuhoya mutigatuike ta hinga tondu cio ni ciendaga kuhoya irugamite thunagogi-ini na magomano-ini ma njira nigetha cionagwo ni andu ngumwira atiri nama ati ni irikitie kugwata mucara wao ni marikitie kugwata mucara wao no hindi iria ukuhoya tonya nyumba yaku thiini na warikia gwitiriria uhoe thoguo uria wi hitho-ini nake thoguo uria wonaga hitho-ini ni agakuhe ngatho na ningi mukihoya ri tigai kuhuhutaga ata uria andu aria a nduriri mekaga ni gukorwo o megeragiria ati ni mekuiguo ni undu wa kuraihia uhoro wao muno urahoya nginya ukahuhutika ukahwera nginya mu 7 wathani riu ni aracorirwo tutige gwika atia Ngai ni mwekera ithanduku aria mararuta mwathani tukoya mone mahithe Ngai umahithe kumana mundu ucio kuhutika uthie kuraihia ndeto ya muhutiko ni urorairie ndui kwi andu mahoya nginya ukaigua ni athireirwo akambia gwicokera yes na nikio mahoya mendaga githungu githungu gitikohona maundu maingi ona ndungihota ndungicokera muno githungu ugwicokera wicokere ki na nginya cigo ibone irarega na nduigua nginya ona irio ihoyagirwo na githungu uthire oro cio munene ira andu atiriri ni tukuhoithia no ro gutuhoera rekei atuhoere na rũthiomi rwa githungu oguo tu yes ukaigua ukahoithia magakira ukauga ngania ndugitoere ukaigua let's bow our heads and pray for food. Thank you God for the provision of food, for this that you have given us, oh dear God. Remember those who doesn't have something to those who do not have
And those who may have and they are not in a position to eat. Yes. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Amen. Atumia marala ini mwelo yo. Mera mauthia na Gikuyu. Oigua ekira nginya thimo. Kai ugacanga ngai gatiga kwa gugithinjwo. Oya iri. Notia moteko. Yes. Notia ko interject. Ire kura hoyo. Na ire la tu gweka ati gukihoya. There are people who want to show that there is prowess. Yes, ate o mati todo iraga makihoya. Ati o ni mwe kuhoya. No ni urerwa atiriri ona thi haria hitho-ini. Mwanyita. Yes. Na ninge mbere otumurite kanua ri. Thoguo ucio ri iguru ri. Ona ni aramenya kiria ubataire. Tia kuhaicia mahoya muno. Yes. Na nikio raigua MC ni gukurugamia. No apology tondu ri the point you mahoro akurugamio. Yes. Na ma MC maitu mwitikire kuruta wira ucio. Waigua mundu ni akiririe muno mahoya ni ambiririe kuhoera umuririe ahoera irio. Ahoera arwaru. Ambiririe kuhoera nginya arwaru aria me thibitari. Ahoera andu aria kuria kurahia kuria America. Murwaru raguo kuhoera hau no murwaru uri utararia. Cio no muhoere. Yes. Teka yokera ukiririkane acio muthamaki ngai mangikorwo mena cio na matire na hinya wa kuria. Yacio no maririkane. Aku aria maunikite maguru na maunikite ni nduthi. Na miakire yakani cina micii kuria America. Kuria America. Na wiru hoere irio. Contain yourself. Yes. He context yo horo ucio weru. No tiga riri mahoya merwo ni imenire. Na matiuma makirindiri. Wakamoni tiga wana ucio. Wakuga ati hamwe na macio mwathani tiaragu o ringi mwathani na ni mugambo raigua kana guku thutha mutiramenya wega ndu ona wonaga andu tondu mwarikia gwikiuga the grace na muga amen na mwokiria mitwe ri mwaigua ningi o tugithiaga na mbere na mahoya mukehugura turi roho-ini ucio wa mahoya ukehugura ukona andu othe ni mehugura ukona mehugura kura no reke ngiina miothio ringi no ucio ningi huyo ni nani tena? Mnaangalia ni nani? Yes. Acha ikue hiyo. Acha ikue hiyo. Wewe ndakwira no ngithoma riu ngukwiraga hau mbere hau hambere ri. Wa mbere ndiragikwira aria ma address itu. Yes. Ni Biblia hau. How if the first instance. Yes. It is there. Yes. Very elaborate. And even the second part. Yes. Very very elaborate. Yes. Talking about prayers. Yes. And ningiona no cokiria kiuga ona riria mukuhoya ri ugaga yu ona ni hau it is in that. Yes. O hau tondu ngai ni oy mabataro manyu mothe no hau. Yes. Hau no wamarutire kuhoya hau ukirathimo ameni ukigena hoi-ini mwe na rathimo ai ro acira